Kwa ihinda iraya, aikari a itũra ria Kĩawambogo na matũra maria marigicĩirie matũrĩte macakayaga ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Ona thũgũrĩ ya wendia wa bangi, njohi na ndawa cia kũrebia nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũragia aikari matarĩ na thayũ. Kũgĩe na thayũ, gũtigacoke kuoneka incident ta icio cia njohi, icio cia kũrebia na ndawa icio cia gũkorwo ikĩrebia andũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 7 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gwakĩra itũra rĩrĩ ceceni nini ya borithi. Kũrĩ na ũhaku mũru mũno wa ũgitĩri, mĩkora nĩ ũndũ wa bangi nyuma gũkũ na kumi. Rĩu mwecimia ũrĩa twĩkĩte, tũkarigana nĩ kĩkora twĩkire. Borithi nĩ gũtũteithia mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ona rĩu mangĩtuongerera borithi ingĩ, ũgitĩri gũkũ nĩ ũgũikara ũrĩa wagĩrĩire. Ceceni ĩno nĩ ĩrĩkĩte na kũneanwo kũrĩ thirikari rungu rwa rũhonge rwa wathani wa matũra. Kwa vile station zingine ziko mbali, Kangema ni mbali kutoka hapa, na kwa hivyo ile kazi imefanyika hapa ni kazi nzuri. Wananchi wataweza kuwa na station karibu na wao ili kuweza kuwatumikia. Tayari niko na inspector atatumwa hapa kutoka Rwadhia, ndiye atakuwa in charge because Rwadhia ni police post, lakini iweze kuwa na inspector kwa hii sasa Kiambogo ni police station. So kuna inspector atatumwa, tayari yako njiani anakuja na officers tayari wamefika hapa. Riu ceceni ino njeru hamwe na maabitha a borithi aria mekurehwo haha meguteithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ Kĩawambogo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.